tondu wanja nyarari ucio ni wa internet ucio ndimuwi wega no uyu wi haha ni ndimuwi muno tondu niwe the real. Bwana asifiwe. Thank you so much my sister Reverend Joy. People don't know that I have known you even before you were married, and we had our ups and downs, but when my brother decides, what did I have to do? So I've known Joy to be a very active woman. She used to be in fashion and design. Addressaga my brother kimuruta matagari kiomona ari wagesa ino. So I've known Joy as a designer, and I borrowed 1 or 2 dress codes from her. Koguo muona agesha inoguo na tugesha inoguo twarutirwo ushamba no ne Joy. So thank you so much Joy for seeing it to give me this honor to come and speak to these lovely ladies. Ndarigo kana jaria gikuyu, kana jaria githungu, kana jaria githweri, kana jaria kijerumani, kana dukanie. Jitawa waja na demo gathigia wa barea maige ithaku kia wageshi kuma kuria kagemi kune kuojiaretwo garerwo ni shosho ndatigirwo ndika na kamieri ena ikirerwo ni shosho na my sister ria wiriga gukua January na juge gukura gwakwa ndakurire ngimenyaga ati ndungirarira no wendire tondu mutumia uria waderire aderire na thina muingi muno no ari na kio na ndangiahoire. Rũĩ rũu mũraigua rwa Nairobi River rũrenda kwaramio nĩkuo ahandaga ndũma. Athi kwa mũndũ akahoya mĩeo agoka akahanda ndũma, tondu ona ũngĩhoya irio cia kũhe ciana ũmũthĩ rũciũ ũkahoya kũ. No ũngĩhoya kĩndũ ũkũiga mũthithũ nĩ ũkũgĩa na kĩndũ gĩa kugethaga o hindi o hindi. Koguo andu aria moragia wanja no atongirie atia, utonga wakwa ni gukora mutumia wari na kio wanyonirie ndungiturio ni ngombo na ndungiturio ni kuhoyo na ndungiturio ni kwĩiraga. Shosho witu ari windo tondu atigirwo ni muthuri wake e muiritu munyinyi na agitigirwo ciana na ni andutire undu umwe. Ndugetikagire guthie kuga njitagwo wanja na ndi single mother, njitagwo wanja na ndi widow. No, rugamaga ukauga njitagwo wanja na ndi wa maciara matatu, ndi na kahĩĩ gakũrũ kena miaka 21 na ndina kairetu ka miaka 15 na ndina kahĩĩ kanini ka miaka 12. Eheragia mindset ya kuiguagirwo tha. Bwana asifiwe. Eheragia meciria ma sympathy, kwenda kuiguirwo tha, tondu rimwe ukiaria na mundu wina uteithio waku niendaga kumenya kana urathi kwaria nake ukienda uteithio agukurie kana akuiguire tha. Na mundu ucio agutigagira ngiri imwe ukareo muthenya umwe tu. No ungithi ucemanie na mundu umwire nie ni ndikiheo gia gutuma na ndina ciana 3, no ungihe macini ya gutuma no hote kurera twana tu handu ha kuhoyaga. Na ngiandika notes yakwa ndireretwo ni Joy, theme ni my position in godliness. Na nie ni mukiiguaga njitagwo kigui kiria gitagwo German Shepherd, na kigui kiu ni kingenagia muno tondu gikoragwo number 1. Mwina notebook muthe twe cukuru
niĩ rĩu haha ndikũhota gũpreach ta wa mũratho ũrĩa ũrekaga rĩu niĩ tũgũthi kahora ta twĩ cukuru na nĩ ndĩramwĩroragĩra thikũ icio igĩrĩ na ndĩrakena mũno na he kĩrĩa ndĩragaire. A German Shepherd mindset, number 1, is always alert. Mũtumia mũũgĩ agĩrĩirwo gũkorwo hĩndĩ ciothe akĩhũga. No tũriganĩtie nake, no tũceraga nake, tondũ akorwo he andũ magũithagia andũ nĩ arata acio aku. Na Ngai nĩ akũhete kĩheo kĩnene gĩtagwo thamiri. Thamiri nĩyo ĩtũmaga ũkorwo nĩyo network ya kuma kũrĩ we na igũrũ. Thamiri Shiko nĩ mũrata wakwa, Shiko nĩ akenagio nĩ ũrĩa niĩ hana, Shiko nĩ arenda tũkũranie. Always be alert. A German Shepherd mindset is always loyal.